Nyumba-inĩ ya mĩcemanio University ya Catholic kuria ahuraniri na giturwa kia upresident matanyitwo gugatungana mehaririria ma muthia magithie na mbere. Ni ndereti iria yetereirwo ni Akenya na njira nene, ndereti iria itanyitwo gugateithĩrĩria muingi gukindira itua ria no magathura. Amwe a ahuraniri giturwa giki aria megwikinyitie gĩikaro-inĩ giki makiuga mena mwihoko ndereti ino ni igateithĩrĩria Akenya gutua itua ikinyaniru. Mukenya ni kumenya maundu ataroi ma andu aria marenda kumutongoria nigetha agaikia kura mweri 8 agaikia kura tondu wa kumenya no araikiria kura. Ningi ndereti ino ni itanyitwo kuhe ahuraniri giturwa kia upresident mweke wa guthimana icoka cia kiuteti na kuheana cioneki ciao kuri muingi. Nici kumuhe andu mweke wa guthikiriria agenda na programs na manifesto cia andu aria marenda kumatongoria. For us, we are looking at the debate as an opportunity to expound on our manifesto. Ndereti ya mbere igitanyo gutafanio gatagati ka ahuraniri 6 kwambĩrĩria mathaa ma thaa 11:30 na ya keri iria ni gatagati ka President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga igitafanio kwambĩrĩria thaa 2 cia utuku. Hindi ya ndereti ya hanini ahuraniri giturwa kia upresident kiumia kihituku no mundu umwe tu weyumiririe. Akenya magieterera kuona kana hihi ndereti ya rucio ni igakorwo na utiganu. Ngiribotera Inooro TV, Jitagwo Gathoni, Wajihia.